kuria kwa mathothaiti ni mwakorwo mugithie na kumenya maundu maria marathie na mbere tago Mirimu Ngai na ni mwakorwo agithomithia maundu megie sako ati ndugatunywo ringi ni ukumenya mitaratara iria irumirire gwiraga hindi ciothe no ukorwo kinyitanira na ithu thiini wa Facebook live na angikorwo ni urenda gukorwo ukiona ndumiriri iyo o ringi no uthie thiini wa Kameme TV Kenya Facebook na nigetha ukorwo kinyitanira na ithu no ukorwo nginya ugithie thiini wa Instagram Kameme TV Kenya na Twitter @Kameme TV Kenya gwiraga no ukorwo kinyitanira na nie wa Geshi wa Kariuki thiini wa Facebook page yako ugathie uka like na hena igiri hena profile na hena page na ciothe no ciakwa ugathie uka like na nigetha tukanyitanira no ukorwo kinyitanira na nie thiini wa Instagram wa Geshi _ ni kanyamu kau gakorwo kahana dasi handu ha dasi iyo ri kuri kangegethi kwa hinya unapipinya mahali inaleta karehe nyamu icio koma gaturumo _ ni kau gakoragwo gethi wa Geshi _ wa _Kariuki tugathie na mbere na kunyitanira. Good morning na ikereka ringi Ngai atwendete muno makiria gwiraga wi njamba ya Ngai na hindi ciothe ungigacemania na mathina ndukanenyenye tondu Ngai ni gucagurite na ni akwendete muno makiria ndukanetikire gukua utari wahingia maundu ma Ngai muno ndukanetikire gukua na thina pana thina gutire mundu ciaragwo wina thina ni nguririkanagia ni gwitikira metikagira guteaniria ndukanetikire guteaniria mwana witu ono ngithekererwo makugiririe mbu uhunyuke amuka ujipake mafuta ya kukamua uthie barabara-ini uthie ugethe ndugetikire guikara hau uiguirire tha we iguira tha shauri yako na gitumumu kiria kiana kuria ri ni gukira mokirire magithie kuria Jesu ari tondu maugire atiriri maikara hau ni megukua onawe waikara hau no gukua no ndugwitikira gukua na no tugutoga in Jesus name tukorwo tugithie breaki na nigetha tucokererie tutikwamba guthie breaki ndona mathaa makirio ho nigetha tukorwo tukiingira na mutonyi tumenye thiini wa maundu megie irumi ni benjaragia nginya anyway kohana atia ire koborio kohana atia ni kwega muno na gutina uru gesha ni kwega watigo thayo muingi ngakenda ndigukorwo ngicemania andu othe ni ega aria makui na matakui turare rukuma na ndirero ngugeithie muno andu arukuma maraugire we wa bata na ni makenagio ni show itu na no turathi na bena kumacerera kanda ya nduthi mundu wetagwo mucai wa matatu na handu hetagwo hoteli ingita iri hau endagio cai na mandathi etagwo Karumaido no ni Karumaido njega Karumaido ya Jesu riu ndukigeithanie kamera na bemwe ndakuithia mwirori wa Kameme TV muthegi wa ruriri tondu riri ikara uguo twendete tondu riri murana nduri ti murana hiti na riu ri naigua turare rukuma yes rukuma ni kundu kwega ni kwega muno ti haria we wathie viewpoint wa ikuruka o how viewpoint haria uguo harorerwa nyama uguo ri kuguo uguo ri kuguo hendira thomithia ciana hau rwimbo cia kirengae primary ngitwara gikinya national level ala we muruguo ni ndu wa Adante set piece na poko apoko Christian na Dominiedo maina no dirikana mbore wa maini na staccato no dirikane kwa dirikana uguo na une ndia ni athuri na atumia ndathomegia hatikire na thina umuthiri turariririo horo wa Kirumi iyo ta kuigana gia mukuru gia bururi kia muciari na kia Ngai niguo twaririirie irumi igiri kia bururi iyo ta kuigana niguo taruto hau ndakorera hau kiario uguo ri tucoke ati gutire undu kiugo gia gikugikorera thi na gutire thimo ya gikuyu yuragira thi niguo yaga kaumirira haria taru tugira Kirumi gia utakuigana ndauma haha ri ndirakorire mutumia ararira haha thi ararira akirio niki ni riri ni gutunywo mbeca aigite akateithia akaingiria mwana wake form 1 17,000 na ina kabuku karia mandikaga riu kiu ni Kirumi gio ta kuigana ucio ararira ni ndu wa 17,000 nginya ndirona nginya he muthenya acebire ciringi 40 ndora 40 riu ku ti kunywa nginya mundu thakame Ngai 50 na kuria athiete wabici ri yahingirwo tugutire
acebire ekeke no rora mutunya ri ni mundu wigiritanĩtie na ki na rĩtwa rĩa Jesũ na rĩtwa rĩa Ngai no rĩrĩ ũcio ũrarĩra rĩ ndamuigana ona kũrĩa athamirie wabici rĩ ametware kũ kĩametware Ramu nĩ rũgendo rwa thikũ icio kuma gũkũ mũndũ ũcio nĩ ekũhota kuona tigiti wa gũthiĩ Ramu ndangĩhota angĩkorwo acebaga 50 mũthenya kĩu nĩ Kirumi ararĩra tondũ atunywo nĩ mũndũ ũtekĩte atĩa ũtamuigana ndangĩhota kwĩrĩhĩria nĩguo kĩu kĩngĩ tũke rĩu tondũ twarĩra kĩa bũrũri twarĩrĩirie ũtakũigana tũke Kirumi kĩa mũciari Kirumi kĩa mũciari Kirumi kĩa mũciari muoyo na mũkuo nĩ kĩrakũnyita ala muoyo nĩ mũkuo wĩna kĩo nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma mũciari akũrume maũndũ marĩa mangĩtũma mũciari akũrume nĩ ũngĩkinya handũ ũmwagĩre gĩtĩo na tigo kũmwagĩra gĩtĩo rĩ nĩ gũtũmũkaga gũthiĩ nĩ kwĩrwo koguo karega nĩguo nĩ kũmũcokeria ũru nĩ kũmũima kĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũhe tondũ we wĩho na nĩ wakire atĩa nĩwaregire kũmũteithia nĩ ũregete kũmũteithia Kirumi kĩa mũciari no nginya auge na kanua to nginyanagia angiuga na kanua nĩguo riuga atĩrĩrĩ nĩ wendirikanagia ũhoro wa kũgeka mũgeka tũgĩthoma mũgeka ukiuga kũgeka nĩkĩ nĩ mũndũ ũrakuruma na ngoro ndarĩtie no ngoro-inĩ ona no atheke wangeci nĩ woka wega ndwĩrĩgĩte gũka no rĩrĩ nĩ arakũgeka ngoro-inĩ tondũ nĩ wathiĩ Dithemba na wĩrĩgĩte o Dithemba nĩguo arĩaga kĩ anyuaga kĩ nĩ ũkũgekwo arakũgeka na ngoro koguo nĩ ũkũruma arakũruma na ngoro haya nĩtũgĩcokereria rĩ nĩ ũgũtwĩra kũrumwo na ngoro rĩ na kũrumwo na kanua rĩ nĩ kĩrimũ kĩrĩkũ kĩũru na ũngĩmenya atĩa nĩ warumwo na ngoro ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria tũrathiĩ na mbere na kũmenya maũndũ megiĩ ũndũire witũ na twĩrĩ mũtonyi Hugo wa Njeri na tũramenya Irumi tũkiuga kwĩna kĩrumi gĩa ũtakũigana kwĩna kĩrumi gĩa bũrũri mau mothe nĩtwaririe kĩrumi gĩa ũtakũigana nĩ mũndũ ũcio ũtarĩ na hinya ndangĩkũhũra kĩrumi gĩa ũtakũigana nĩ mũndũ ũcio ũtarĩ na kũndũ angĩgũtwara tondũ wĩna mbeca tondũ wĩ mũtongu kũmũkĩra nĩ mũthĩni yani nĩ mũthĩni ndakũigana na mũtingĩtwarana nginya gwa borithi tondũ ona no ũkũrĩha marũya ucio no akũnyitithie kĩrumi kuma kwĩ Ngai na bũrũri naguo rĩ no ũtũme ũnyite kĩrumi no mũthĩ tũrarĩrĩria kĩrumi kĩa mũciari na nĩ tũkwamũkĩra thimũ ciaku tũgĩcokereria ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria mũciari wene no akũrume